Village aronekire kuu akiria rwimbo rwa DJ Fatso kahungu nirahitirie muno kanitha-ini ira kahungu nironekire na pastor mukora ndanamenya no ithu no turakuonire no ari agamira kanitha ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo ngai uri mbere tutingi Muthoni wa Wainaina handu-ini hau wake Rusha Baby Top na ndina bebe yake haha do Nini wa Baby Top akiwa na ndina bebe yako gwetaga gathuke mundu wendo gitweka bebe yona ingekwate ona ndingekuhiriria niki no agagwetaga gathuke mundu na by the way no makoro na matching miaka yo ndinayo ri no ngimurora ri no urona ena wana mwana no asa bebe niriri ni ciugo cia wendo kuga mundu ni agukuhiriirie muno ni mundu wendete ndakanyenda ni ikara kuria araikara ni ndikwenda kwendwo yora juga wendo wa Jaiso kabazio wendo wa Jaiso ni ujiganite no wendo wa ngate wa kwiragwo kina ni kuhenerio na mundu ndaragukombera ona ki murata wa mundu ri ni mundu muikarite nake wa kwira atiriri muthendo na wina gathina ona utanjite ni gathina kari kuri kimagana maya meri nona ina kai mundu wa kuhuthira ukoro ndire kai urata wa kuthimaga atia okoro nduri urata wakwa reke ngwire urata wakwa ni kono ingi kindu urata wakwa ni kono etino eti araji nawe nginya horo wa raji urata ingemenya atia tu no rata ingemenya atia ciiko cia mundu exactly ndio woka exactly ciiko cia mundu na ni kuga Baby Top kai ndare kugurira raji rimwe na agicoka akihunjia githogoro guothe gutiri mundu utamenyire ria ngurira raji orata ne kuhe akei mundu ki tara ngima haria kuhitukira ri nyuma na mandathi mau mana ngokaga namo nguguthemeri na ni himbite meri tarehe ogoti uguo tuna DJ Karizi rimwe DJ Karizi wena oringe rumwe riu ringi ninge riu ringi tunengere gathuba orata ni kindu kiega muno ndakinya haria girigiri ri nugu cienyitite ruthia nugu cienyitite uguo na nugu ici ri ni ithatu ni ndahona hau ni ithatu ni no njira ya mucie yuma nugu nyina ithe and there was a son I think a firstborn Bisha heke do megwetha goguo. Ti clear firstborn. How did you know it's a firstborn? Tondu ni aronio riri, ni aronio ngundu, akonio riu haha. Nigua kaga atio kugaya migunda ri. Ndwe kihege ko na ithe ni undu umwe. Nigua in case ithe no korwo atari area, giki ni kironio, haitu ni nginya haho. Gucoko. Kanyita mandathi maria. Ade. Ithe igima aya kai mutana atia kehege keke anugo igima nyina tone demirorire wega oguo nyina oguo ndamirora oguo ndamenya eno ndamethimo wega ndamenya eno ekiriga mieri iri ni kurathimo na mwana ndame gutha mandathi maigana ucio ndukumuhemwe ucio ndu ne ona ni gukiroraga mucie ndamugutha mere igima nikenda ko horo oratari urata ni ciiko mutumia haya ona tiga rutigo mwena wa nugu andu mutumia ni wororaga mucie no ni mahau tukira mukonde ungikorwo mutumia ona kirikaniro kirauga hallelujah ati mutumia atharagia mucie na moko make na aga uthondeka iheragwo atia eko wangu evangelist tura haha mutumia ri ati mutumia kaga atia akaga kana agatharia mucie na moko make ni vasi iriku ndugucoka mwena uyu
we wahingura kirikaniro ri ndugutinda ugicoka mwena uyu uikara ki na kuringana nawe Kizangira majagwa ri ha niguo akakite kana niguo akora niguo cio niguo akurakirite akurite mucii wake atharagia na moko make okuinuka ku Sabania tu no ri inuka thugunoi kai gukoragwo na mundu mucii ithe ndikorwo ndeika ndari acoka ageke atia ma siako pwani Manjango yuko pwani. Jamani Majango kwa nini aenda pwani jamani? Kapata report siji yako kaya mbombo. Siku ingine akasikia amepatikana mbombo lulu. Alafu weekend hii akapatikana akipiga muziki akikura wimbo pale Lisha Village pale Kisauni Mombasa Lisha Village. Araone kile kwa kile rwimbo rwa DJ Fatso. Anakujua kitu je? DJ Fatso arari kuu kianda na kuu riu manga riu ni aonaga mundu ona DJ ni muhuriri ona mundu aini akongo uguo eyohete gitambaya eyohete gitambaya na hake hotora shuka nena mutima mutumia arauga ndimanga muikia ritho wega ri DJ Fatso ni mutumia wako arahurira thimu arajira ti Majagwa ndramwira muhura mbica arahura mbica rameikia nona gathimu gaka ndagurirwo raikia ke ndaki ndrona mbica ndrona ni uri ahana ndambire gutongwo ni iniuru haya ndramwira atiriri agecimaira ri uhure arahure ngi ndona magego no maria meri matigarite ndona niwe biyo ndari acoka Sani tafadhali Majango kwa pande ya pwani wa pokea salamu mnono okaine uru mutumia urite gwake mama maonekana yake ate Mombasa ducoke na mucii na muthuri one mwega muno muthuri mwiruteri wira exactly au magothuguniya goka Kameme kuruta wira nigetha wone gya kuria yes continue Majango akihenjo loves you wherever you are tafadhali hakuravu asha What do you do? We mawira mahatite mucii kuravu asha kuravu riu ni inyu twatigeire na murateithania atia kou tarau ngokore uracia cingiaga atia kamwanya kara ciumagira uguo ri uracia kangiaga atia mutumia ni mundu wa wira kare ate ongi akire kuramata indo na kurora mucii ni no coke omwende mutumia ona Biblia ine ndakoragwo na wira wa kwenda muthuri afatie endo nigetha hote kuramata hau anga ndingihota korwo ni ungianga ni undu ungi no riu Majango aca ndona ngihikia Majango ati ati ni kwenda ndendire nawe no kanirira ni akire guo gwathirite oguo ke mistake oguo ti kwenda kai wara theiyo na toni deika ona ti kurathero ndia mukurino ke toni deika oguo aigia uria mahikanirie ri ni ki mistake what happened either goka karegera mucii hando aregera ri akagira nguo icio ingi either akirigia agia ri ukamba cia kuririha utweka no ikarire maundu ta mau uguo kugwati koragwo willing aca andu aingire ti willing tarau ni andu kwa jari karire yakwa ri tarau ni gwikora mundu ta mucina wa Chemist Minuru ni gwikora ti ati ni kwendendire mundu wa mundu ta mundu gwitwo ani mundu gwitwo ithe ni gwikora ikare ni gwikora Zakari wa Ndaro Zakari ni gwikora ona Zakari na Ndaro teirwo murata wakwa nake tukoragwo ndu umwe gwitwo Bishop Reverend Gakuyo onake no gwikora twekorire John Cena ni gwikora John Cena kwa jore kire ri
akorire mundu tukirirwo Ko. akiambata na thugunui akikora mundu muiritu tukirirwo akimureke ngumagaria kwa muiritu ukianjio kugwo mbu Josina akimura atirire ke turana gwitu tondu ugwati wirugo akihikira handu hariku ucio ni mundu wendire mundu aza arabu ukirora mundu ta Sir James inake ni kwenda aca ucio mutumia we ni wa muringiriirie akimurumaga ndwe haniri ndwe ni aracanuku tikia tigorimo ndohikie ake Sir Mtoni aregua yari ndohikie agicoka wa Sir James ri tone gatura kahao ri akigutoka guthuko aika kiubu kia James gikehingura githike ingira ku na kehingana theinie kehingura gatirisha kwira aciari ni ehikire no na moragia tere urahikaniria na nduratwira aige ne gwikora wa Monica wa Kariobagi o Monica ucio ni wendo no uracokire guthuka thutha-ini mundu ta mumba uyu wa gikomba James nake ucio ni gwikora tona ruracio tonda ndamutwarije kumutwara ruracio ri naigua iria uria ciarirwo kwa uthiritwo 700,000 irio besha cirio peke yake de manga yari ya 300,000 andu aria mokite kuina ni gwetitwo andu mokite kuina marihitwo 400,000 etete nginya DJ Pinye Besa iria aracirie ciothe mari kuma DJ mahingicanagira kuu Besa iria aracirie witukie ni kugwira ni gwikora ekorire iria aracirie 7,000 na ciringi 600 maite onjera kana ti mogithia atwarite kuu ucio ni kuracia kana mogithia atwarite ucio ni gwikora uria aroteirwo ni korotano marotanagira karuge ni aroteirwo wa mbere ora riu athire kuhikania uyu enake ri athire kuhikania baadaye ui makaigwa uria aroteirwo ri ari mukuru kwenyina na miaka 2 uria riu uria riu ari ahikie uria aroteirwo kiwatho uria aroteirwo na no uria waugire niwe warota ri uria waugire niwe warota ona arota umuthi ri ucio akiringwo ni nduthi akihuruka urathekana ni gikundo igua ndagweta giku handu uria waroteire kawigiri ucio aroteirwo ri niwe ndirakwira ari mukuru kwenyina na miaka 100 na miaka 2 akirota umuthi arota ri karugiri akiura akicoka kigua uyu ramurotire ni aringirwo ni nduthi na areka ate na arahuruka Nikaruga agicoka akiuga kiroto gicokerwo mathie thiguku ri 25 na 24 ri aingi matiacokire to mathire kwina jamu riu mareciria no guo kuhana magicoka kuri andu maumire muthenya ucio wa 24 magithie thiguku mwena mathia Eldoret angi mathia wa Nyororo na angi mathiaga Pipeline na angi Baruku andu mathiaga thiguku Nakuru County 032 na makiohora wega muno mathaa maria magirire na ne makurire guku Nairobi mathiete wega muno ati mathie gicagi na aciari ni mameraga mutigoke makona tari itheru mbori ni athinjirwo mweri 24 niguo mamirie murekio me kuu nyumba
na no guo makurire rucini undu uria gwathire ni ati mburi iyo mamereire Sunday tondu jamu yanjiriria hahe gwitwo ihindu ugithii Naivasha yathire inyitanite nginya kiungururia ugikinya kuria mwena wa Naikuru ekenyitana koguo ona muthenya wa 24 na 25 mariririe bara ni mari na munyaka aria mari na munyaka ni aria makuite thitofu ngari-ini mutu wa ngano rugio wa dola na kindu mangikaranga to no kuma ngari muige hau kando mukarange muri athi guku mucoke muingire nitakuga atia turathoma atia ni undu wa uhoro ucio to nginya mururungane muthenya wa thi guku niguo muthie ona no wetheka muthenya kangi uthio ukone aciari aku tondu aciari no maugaga atiriri na ni matoire maugaga nginya umuthi tondu thi guku no iroke no ya mweri umwe ikaria imakorona manyu na tu Diana ko rumirira mitaratara yo by the way. Yes. Corona is real. Yes. Here with us no iguthira. No iguthira. No reke tukoro tukithaitira. Tukimenyerera. Gwatania murimo wa COVID-19. Muno gwithamba moko. Guikara hare hutu kuhani turaihaniririe uguo. Gucoka ninge wekira barakoa. Gucoka ninge gutiga gutinda ugithie kundu na nduma na shughuli wakuo. Te utinda ugithie gucemania na andu. Na by the way barakoa ri kuria thugunui mask ni murekira ni mekirite kwina ici njitekirie njega ni njitekirie ni njega biu ona utwika ici barakoa no na gitambaya kio Kenya ici ratumwo cia fundi igatumwo wega icio ni ona nicio nyingi ni irateithia andu makiria to ni mata ugicoka barakoa wogo watua kuria ri tiga kuna mundu akunyitire barakoa we ikara nayo no kiria ri tiga utinda ukimeiga haho ti haho oya barakoa nyitega ikie muhuko urie warikia kuria ri ucoka wike ate ucokie barakoa aya mwena mitugo andu ayo ndogonoi murafuata maundu wega uria turacokire kumenya ni ati hau thugunui ni andu aingi muno maranjirie kuria mira na tutiramenya tondu wekira barakoa no guthamu irathagumia tucirie ni kwari uraria andu aingi muno ni maracokereire mira na kahungu ni urahitirie muno kanitha-ini ira kahungu ni uronekire na pastor mukora ndanamenya no ithu no turakuonire no ari agamira kanitha wikirite barakoa kahungu ni yaingirire kanitha-ini ukiriaga mira na ugetua wathi guthuguma ukauma kanitha ugathio kongerera mira uratanuka mira kahungu ni wamenyekire ni turamenyire pastor mukora ndakio tutimwirite no ithuĩ tuikarite uguo ni turonaga mucerere wa ikai riu na kanyeni kamwe karagwite ha shati-ini kamera kamuguka kau ni ndirakonire uguo na ndirarigwo kuria kaumite no nake Ngai ndariaga ngima wauma kanitha-ini ni urahingirwo ni nyeki thutha wa kuhingwo ni nyeki uraringa thi na uragwire na nda mira ni iraumire iragutha barakoa ciothe iraharagana haria kihingo-ini gia kanitha koguo kahungu Ngai ndanyururagio maundu maya tutikwira pastor mukora no kahungu ugie na mutwe